Naruo rũhonge rwa ũcirithania rwĩna mũbango wa gwaka igoti mwena wa Kipkelion kaunti-inĩ ya Kericho. Mũbango ũyũ ũratanya gũteithĩrĩria gũkunderia mũkimano wa macira. Akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Kericho, mũcirithania wa igoti rĩa Kericho Charles Ombulusta augĩte waki wa igoti rĩrĩ nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyihia macira makĩria ma 7,000. Igoti rĩa Kericho rĩrĩa rĩhokagwo nĩ andũ aingĩ arĩa marĩ kaunti-inĩ ĩno rĩhotaga o gũtua gĩcunjĩ kĩa 30% tu kĩa macira marĩa mamũkagĩrwo. As at March of this year, we had the 7,242 cases filed at the Kericho Law Courts. Of these, 5,626 have already been determined. So we have a backlog of almost 1,980 cases. Kericho Court is the only court in the entire county, which is a vast county. In many other counties, you'll find there are courts in almost all sub-counties. But we are grateful that the Honorable the Chief Justice has now gazetted Kipkelion to become a full a